ngwehoka ni watwarana na ithuĩ nginyagia hau tukinyitie ndereto ya muthenya wa umuthi koguo reke tutirihe hamwe nyambĩrĩrie nawe James Githĩnji tuhe woni waku wa muthia igũrũ rĩa maũndũ mau tũkwaragĩrĩria mũno tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Nyandarua County. Thengiũ mũno njuge ona no ndakena tondũ nĩ ndaigua andũ marauga to take responsibility andũ maoni ũndũ tutige kuga mũtitũ wa thirikari tutige kuga rũĩ rũu nĩ rwa andũ a Nairobi nĩo manyuaga tũni kĩndũ kĩu tũthondeke harĩa ithuĩ tũrĩ. Ũndũ wa kerĩ very serious ndaigua nĩ atĩ ũhoro ũcio wa gũitaga gĩko o harĩa gĩakinyĩrwo gĩgacoka gũthiĩ maĩ-inĩ nĩ ũrĩ kuo kũndũ guothe. Njuge atĩrĩrĩ tũtũme ndũmĩrĩri anja ya mathĩna mothe ĩkoragwo na andũ ta uko tũkire gwetha anja hatũtingainũka tũtarĩ na anja. Andũ a thirikari ya kaunti moke matũra-inĩ marie na andũ ũhoro wa wastage management tondũ nĩ ĩramahutia na ĩkahutia mwananchi wa kawaida. Koguo twethe anja gĩko gĩkĩ kĩrĩtwaragwo ha twĩ hamwe nĩgetha ithuothe tukona gĩko kĩu gĩathiĩ handũ harĩkũ. To twaga kũnyitanĩra nao marĩũka na ngari yao ũgĩcoka kũra nĩ itire rũĩ no korwo nĩ twaranĩirie nĩ tũngĩranie gĩko kĩa njabi-inĩ gĩgaitwo hana okorwo nĩ gũcinwo gĩgacinĩrwo hana. Na mutumia ũcio auga wega mũno atĩ ona no nĩ macinaga indo iria ciagĩrĩirwo gũcinwo. Koguo nawe gĩko kĩrĩa ũngĩhota ũmanage ũcio nĩ ũndũ mwega ũngĩrehe umithio. Thengiũ mũno James Githĩnji. Shujaa Ruth. Yes. Tuhingĩre na gũtũtarĩria atĩrĩrĩ recycling ĩgũteithia atĩa ũhoro wa waste management na Nyandarua County ĩrĩ na capacity ya gwĩka recycling. Jerry wa Kamau neroreri inoro recycling nĩ ũndũ wa bata mũno na ũhandũrĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire Jerry nĩ wealth creation. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa gĩko kĩu gĩkuoywo akorwo nĩ indo iria cingĩhota kũrutanio nĩ kũrĩ mĩnya ũrĩa ikagio kuo na indo ingĩ cirogothwo ndigi na tũgatuma ciondo tũgatuma mat na tũgeka maũndũ mangĩ. Maya namo marahota kũbutha rĩ nĩ marathondeka fertilizer ona no maume kinya gas ĩngĩruga. Ũguo korwo recycling ya handwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũtonga harĩ andũ aitũ. Handũ ha ũkorwo ũrĩ thĩna tũrore na ritho rĩngĩ rĩa atĩ wona ya rutwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tũgwĩkĩra ũteithio mũhuko. Ũhoro wa the county niĩ ndirona ta ĩna capacity ĩrĩa yagĩrĩire ya gũteithia the community ũhoro wa recycling ya recycle the waste whatever we have. No tũngĩnyitana ithuothe moko rĩ no na inyuĩ mũtũteithie kũhunjia rĩ central government ĩnyitane na county government rĩ hihi ona twararamĩrio ũhoro wa mapato kana kĩgĩna kĩrĩa gĩkĩkagĩrwo county kĩa environment na nginya development partners arĩa twĩ nao tondũ tarĩ gũkũ gwitũ nĩ tũrĩ gĩkundi gĩtũteithagia mũno ũhoro-inĩ wa kũhanda mĩtĩ gĩtagwo WWF na other development partners moka twanyitana moko rĩ ũndũ ũcio no ũhotekeke. Naguo akorwo nĩ ũhoro wa kũhũrana na maũndũ ma environment tũhande mĩtĩ na tũhande mĩtĩ na tũhande mĩtĩ. Akorwo nĩ ũguo mũtitũ ĩrakĩrio nao CFA iria irigaine na harĩa hakĩrio immediately makona nĩ mahanda mĩtĩ. Mĩtĩ twĩnayo matuta-inĩ mĩingĩ mũno. Tũngĩona andũ megũka gũgũcokeria gathogora karĩa ũragũrĩte mbegũ na ũgekĩra tĩri mĩtĩ nĩ tũkũneana na ĩhandwo. Ũguo Jerry tondũ nĩ tuonete thĩna wa mazingira Jerry ti gũka ũgoka hĩndĩ ĩno kũrauraga kwĩ huho irokaga gũkũ ũkaigua nĩ ciatharie nyũmba na gũkũ akarangatha na kũrĩa kũngĩ ũkaigua nĩ cioraga ng'ombe kuma kũu kũrĩa kĩrĩma kĩenjetwo ta na haha hetagwo Sofia ũkaigua nĩ kũgũire barafu. Ũguo thĩna nĩ tuonete ti kuona tũkaona. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwarahũka mũndũ wothe we na niĩ nacio me itĩ-inĩ nacio me thirikari-inĩ wona twanyitana ithuothe rĩ thĩna ũyũ nĩ tũkũhũra. Thengiũ mũno ngena mũndũ ũngĩ mũtu wa gũtũhingĩra ndereto ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrĩego rĩngĩ hamarĩtwo makwa njĩtagwo Njeri kana wa Nyokabi
niĩ ngĩrĩkĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, ithuothe tũnyitane moko, ũhoro wa kũhanda mĩtĩ, ũhoro wa gĩko, nigetha ithuothe rĩ tũkorwo nĩ ithuĩ thirikari ĩrĩa nene, tondu ithuĩ nĩ ithuĩ tũranjia na gĩko kĩu, tondu gĩko kĩu rĩ tũgĩũka gũitĩrwo rĩ gĩko to ithuĩ tũkĩrĩ nakĩo, koguo rĩ tũtimenye gĩko kĩu tũgũkĩhandwo atĩa, nigetha gĩko kĩrĩa ona tũgĩethagĩrwo mũgũnda wa thirikari rĩ twanjĩrĩrie kũrĩ ithuĩ. Naguo handi wa mĩtĩ rĩ, rekei tũhande mĩtĩ, to nĩkĩo rĩu ũrona rĩera rĩrĩ rĩgĩthiĩ rĩrathiĩ, tũgathiũrũrũkwo nĩ mbura, no tũngĩhanda mĩtĩ rĩ, mĩtĩ nĩ ĩkũhota kũgucia mbura. Thengiũ. Thengiũ mũno. Wa mũthia biũ kiugo kĩmwe. Njĩtagwo Kĩhara. Niĩ kĩrĩa ingiuga ũndũ wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ atĩ Nyandarua County nĩ tũrabatara gũka na policy ya gũthomithia andũ aitũ ũhoro wĩgiĩ environment. Ũcio ũngĩ nĩ atĩ mĩtĩ yarĩkia gũtemwo, arĩa megũka gũtema mĩtĩ nĩ moke na ya kũhanda, nigetha immediately mĩtĩ ĩyo yatemwo ĩgacokio. So hena policy yagĩrĩire gũkwo nayo thĩinĩ wa county and country at large, nigetha hĩndĩ ĩrĩa tũratema mĩtĩ, Njeri ndũngĩrauga ũmũthĩ ũyũ nĩ ũraigua heho, nĩ rũhuho rũrũ rũroka. Tũngĩrĩ na mĩtĩ haha ĩtũrigicĩirie na tũtingĩraigua heho, tondũ kĩ mĩtĩ ĩrĩa yatemirwo thutha haha nĩ harĩ mĩtĩ mĩnene mũno na nĩ yatemirwo no ndĩatuĩkire replaced. No korwo nĩ kũrĩ that policy atĩ ingĩtema mũtĩ ũmwe nĩ ndĩrahanda ĩrĩ, county ĩfacilitate thĩinĩ wa area ya kwao. Thank you. Thengiũ mũno. Ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera. Thengiũ mũno ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ nĩgetha tũgĩe na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nginya kĩhingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra, nĩ reke twaranĩrie.